Ruto riu anginyitana na Ruto ri guthurwo ne guthurwo ne guthurwo ni tondu wa riri atwirie ino ne hiti no iturie thutha wa miaka iri ri to confirm ne hiti toigana ni Uhuru ni watwirite wega twambia kumwenda twambia kumwenda ni tondu wa riri ni to confirm ciugo iria twirite ri ni ciama nikio twambia kumwenda riu ningi angiambia gutucokia kwihitiria atwite ne hiti ni twonete ne hitiri ni ekumenwo ni ekumenwo wega biu ahunjia twina ndakwira ma category ya gatatu ri thata cia kiroho ri umuthi marathie State House makanywana na muthamaki makanywa divai ya muthamaki makanywa mbeca na muthamaki thiini wa kirikaniro ri mararumirira muthamaki uri kuni twirwo rucio ni wana no rimu no hinga ucio ni hinga wa teti Moses Kuria akiaria uguo ri ni hinga ni mwana siasa hinga nikio araria uguo Uhuru na William Ruto kugeithania ri hati handu mukenya ateithika. Yes, geithika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera ri na ni ngatho cia mwanya ni uguoka kwirorera ni utukenagia muno ni uria hindi ciothe ukaga gutucuthiriria niki tugwikireire na muthenya wa umuthi tugukite haha ringi nigetha tukorwo tukimumenyithia maundu maria mathite na mbere bururi-ini witu wa Kenya haria muhingicitwo tugakimwira uria direction ikiri tondu no twakwirio na ni cui no niturithi gutumite mwaria ma tondu ha twaragia ma gutiri undu tuhithagirira na twaragia maundu mothe maria makorwo magithi na mbere ma bururi-ini ma siasa ma economy nigetha ugaikara wikiri mundu ukiuhigireire maundu macio mothe na Ngai ni ngikuhea maita maingi o haria hothe urerora ri ni wega muno gukorwo subscribe nigetha no wekira on notification bell nigetha hindi ciothe tugikira video ugakorwo wi wa mbere kwiyonera tondu gu subscribe ni ndira ngikuririkania gutire hagio na ndimwe ni ta ukaraja wa gatwani handu na Chuma Moto TV na nyambe negere DPP akiambia gitugeithie na no gutumenyithia tutikire na muheci ucio ngi me gutumenyithia kuria akiri niguo yes ngatho cia mwanya eroreri aitu othe o ringi ndi munyiti oge ni guku tuga ni kunorana we wi hau ugaikorwo ukiri mundu muthomu na mundu informed na kaira turikitie show ya last time nitwagitigite maundu kuria ground-ini magiekanite muno tugitigira gukiri na ngethi cia gikorwo cigikigeithanio cia gicicinga cia kuria kundu kuikaine ta Icaweri na macio ni mamwe wa maundu maria tugwikorwo tugikiaririria guku turakiigua ngina BBI irenda gugicokio andu aria mareganite na BBI riu kuratuika ati riu yakiri njega riu ni kinyo marakenda guikorwo makimicokia ningi turakionire ahunjia angi makiugo angi nao makiri kuria State House makiria kuma na muthamaki wao makiria kuria na muthamaki na oho ni turakiona ground ni hiuite muno tondu andu no kunegena marakinegena ningi turakeiguire system cia SHA ningi ni cirakigoire na ndiraikaigua bilioni imwe hatire kindu ki hau koguo macio ni mamwe wa maundu maria tugwikorwo tugikiaririria thiini wa show ino undu wa mbere mwecimu ucio ngiri ni ambire kunyitwo ni shughuli mundu namya ni Jamhuri na ndona wishi ginya ma fans happy Jamhuri akira turorete hau aba kunyitwo ni shughuli cia no akimya no mweshimiwa agandu akwo ni makimuigire kahinda karaihu akwo ni atwarire andu akwo thiguku no show yenge tugagikorwo na ninge ni twagikiona umuthi ciaria cia Jamhuri by the way ni ciagithie na mbere wega ona gutuika ndirakiigwa ati wazee wa nyumba 10 na NYS na ni nyonire kuria by the way kuma na ciana nyingi muno cia cukuru kuria mwena wa Uhuru Gardens koguo ri macio ni mamwe wa maundu maria tugwikorwo tugikiaririria itagute mahinda jabe ndimugeithie ngeithi nyingi muno cia kuria county ya Laikipia ira turari kundu kuikaine ta Nyahururu ekuniko turagitindire muthenya wa ira tugaga ithuĩ show ino itu ni twendaga tukaingira ngina ground-ini tutigauke ha kumuhe matuhu koguo turari kuria uguo na turakiaraniriria na muingi wa kuu na uragikiuga thirikari ni mahinyiririe makiria koguo ri ni maragitutumire tugeithie ngina mweshimiwa na marakiuga ni mendete muno mweshimiwa na andu aingi muno ni maragibuata show ino na nginya nyuma na maritwa maingi by the way mutwo wakwa ana ni maritwa ni kura moraga ndio mundu akinya haha ni ku evaporate na ni ndamahenetie ni gwandika maritwa macio na show iyo wengi wengi nitugoka tuthome register ya mafans mothe tondu hena akiwi Dubai kunjirite ndanjirire kwanja umuthi nie anga ndio ucio aranjirire ni wakuma mwathani ndirauri tiga jerikire madirikana gatona nake jeri kirema ikiambio guginye tambitia kwa commentate Six Justin na andu ingi muno merora kuma Germany Dubai kuma ku na ni marakenio muno ni mutumia uria turai nake na tumacokeria ngatho muno wa Mwangi nake ni mwaria monake
Mwangi twarari nake kuria mwena wa Nyahururu na ni aranyitithanirie bururi uyu gwiciria ngina thaa ici no yaratirendi na ari othe mareroreire ndimacokerie ngatho muno tondu ni munyitiriire wa Mwangi wega na muthe ni agutuhuragire na gikeno muno akiuga hena andu mamutumire mbeca cia kugura ndawa na ni mwikite na angikorwo ni kurora video ya wa Mwangi na ndumutumire cia kugura ndawa mugurire nginya gathiguku tondu ona aragamba uguo othe ni stress niguo ni wega tumuntu ndaigira mutumire kindu nigetha nginya marakara make makihorera na ithuĩ rĩ turenda kũgũra nguo cia Christmas ano magatugurira ke Christmas ikuhiriria yakinya nĩ mũgatũgũrĩra nguo cia Christmas tutagũte mahinda ndĩrakenda tũgĩkorwo tũgĩkĩnyita ũgeni mheshimiwa witũ kijana msafi chairman wa the New Gamer Young Leaders Movement agĩkorwo agĩtũgeithia na agĩtwĩra atĩrĩrĩ Jamhuri akĩra akĩmũtwara namna gani mheshimiwa karibu sana thank you muno mũthĩ nĩwe wĩ na kĩrĩa nĩguo yes mheshimiwa ũcio ũngĩ nĩ ambire gũgĩ travel hanini ndakĩrĩ thĩinĩ wa Nairobi nĩguo na ndikĩirie andũ aitũ arĩa matũroragĩra me kũrĩa guothe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na nja ya bũrũri ndĩmere ndĩ thayũ kũrĩa tũkĩrĩ na thũmbĩ na huho na tũkĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ Ngai nĩ atwĩkĩte wega ndikĩna ũru kuma ya tũkĩrĩgaine no ndĩrathikĩrĩria ground nĩguo tondũ nĩ twarĩkanĩire tũrĩũkaga haha kwaria maũndũ marĩa tũrerwo nĩ andũ tondũ andũ arĩa magĩthurirwo matuĩke Kayuka Wanjiku nĩ makĩregire wĩra rĩ na ithuĩ tũkiuga nĩ twoya wĩra ũcio ona okorwo tũtirakĩheo mũcara etiguo hau nĩ ma ithuĩ tũkĩrĩagwo nĩ mũndũ tũkiuga nĩ twoya wĩra ũcio na nĩ tũgũtuĩka Kayuka Wanjiku koguo no ngoretwo ngĩkĩhungura matũra ngĩthikĩrĩria maũndũ marĩa marakaya Wanjiku nĩguo tũka haha tũgakĩmaria thirikari nĩ ĩgatũigua mũthenya ũmwe njuge thigũkũ yakwa ti njũru ndĩ kahĩĩ kanini mami anjĩraga atĩrĩrĩ nĩ ndarĩraga mũno ngũrĩrwo nguo ya thigũkũ ndĩ kahĩĩ kanini na ndarehe bunjo mũno ngũrĩrwo nguo ya thigũkũ nĩ mami rĩ mami angiragia na kũnjĩra atĩrĩrĩ thigũkũ ĩrĩa njega nĩ ũgima wa mwĩrĩ mami anjĩra ũguo ngaigua ũru ngaigua nginya ta ingĩtugutania ngaigua ũgima wa mwĩrĩ na thigũkũ iria ingĩ ũgima wa mwĩrĩ na thigũkũ cirokanĩra niĩ ndĩrenda nguo ya thigũkũ nake aranjĩra thigũkũ ĩrĩa njega nĩ ũgima wa mwĩrĩ ndaigua ndakarĩtie mũno ngetugutania no rĩu ndiamenya mũthenya ũmwe nĩ ngatuĩka mũthuri ngorana na mũtumia na ciana nacio ciana cinjĩtagie nguo ya thigũkũ na ũgacira thigũkũ na nĩngĩcira thigũkũ rĩu thaa ici ndĩ mũthuri nĩguo ndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ nĩ njĩra ya kiugo gĩa bata mũno atĩ thigũkũ ĩrĩa njega nĩ gũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ ũguo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ Chuma na DPP na ma directors aitũ ũguo tũhana thigũkũ ĩyo nĩ thaka mũno tũtirĩ thibitarĩ Ngai nĩ atũhete ũgima wa mwĩrĩ for free niĩ no njuge thigũkũ ĩyo nĩ perfect rĩu thaa ici no hote gũsubscribe narrative ya mami ũcio nĩ ũhoro mwega mũno na gũsubscribe channel-inĩ ici na gũsubscribe channel-inĩ ici ciothe yes tũtagũte mahinda rĩ last time nĩ twatigire mũndũ ũĩkaine ta President William Ruto nĩ agĩthiĩ kũrĩa Icaweri nĩ twagĩkĩona mbica cia kĩhũrwo thutha ũcio rĩu maũndũ maingĩ mũno nĩ makĩyumĩrĩtie na kũratuĩka ona ndereti ĩno ti hĩndĩ yagĩkoretwo ĩkĩanjĩtie macemanangĩtie na ũhoro wa kũmakania mũno tũraiguire rĩu ndeto cia mũhuri na iria ciragĩthiũngũka nginya magathĩti-inĩ nĩ atĩ nginya Uhuru wa Kenyatta kũhota gũtuĩka nĩ anyitĩte itemi kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua na haha ũguo show-inĩ nĩ twakiugaga atĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ kingpin nĩ mwarĩrĩria ũngĩheana mwerekera na tũbuate hihi mũrũgamo ũcio ũrĩ okuo kũringana na ũrĩa maũndũ makĩhana ngwĩciria thaa ici rĩ Wanjiku nĩwe ũratura bara yake kũndũ kũrĩa kwenda gũthiĩ na kwĩna atongoria nini mahotete gũthoma Wanjiku wega no kwĩna atongoria angĩ nginya ũmũthĩ matirĩ mahota gũthoma Wanjiku na ngĩaria Wanjiku rĩ reke mũno njarĩrie ũhoro wa Wanjiku wa kĩrĩma tondũ nĩ tuonete ta rĩu kũrĩa Njaruo-inĩ rĩ maigaga atĩrĩrĩ Raila ahũna nĩ mahũna maigaga Raila aheo wĩra thirikari-inĩ ĩyo ome thirikari-inĩ ta rĩu no ũkore Njaruo kũrĩa street-inĩ makiuga atĩrĩrĩ si tuko kwa serikali na magakena hau ndũngĩmaruta maraiga rĩu nĩ thirikari o tondũ Raila nĩ ekire atĩa nĩ agĩthirio mena gĩko na marĩa hũtu na marĩa hũtu ona arakoma kĩrĩa kũrĩa mũkuru kwa Rubeni environment ĩtarĩ njega na agakoma hũtĩte ũguo aiga tondũ nginya ndakĩrĩ wĩra akĩrĩa kahiga-inĩ no ndangĩgũkiria sisi ndio serikali sasa nĩ tondũ arĩga kũgeithio rĩu rĩ ithuĩ Gĩkũyũ rĩ kana nyũmba ya Gema rĩ no wega njuge atĩ ithuĩ rĩu tũtihana ũguo nyũmba ya Gema nĩ tũroraga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ ta community rĩ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi rĩ thirikari ĩno ĩratũteithia atĩa nĩguo tũmĩ embrace nĩguo tuge nĩ itũ rĩ nĩ atĩ ĩratwĩkĩra twĩ ta community so ithuĩ nĩ tũroraga mũno kĩndũ gĩtagwo the bigger picture ya ũrũmwe wa community nĩgetha tũrateithĩka tũtanamba kũhĩmbĩria thirikari na hau nĩkĩo wonaga rĩu ũtongoria Gema rĩ
ti raithi tore ala matongoragia njeru makona kahinda kahuthu mundu gwetwo Uhuru wa Kenyatta ri turiga kumukararia na twamukararirie tondu ona option ira tuhe ya kugura kuthi kwira Raila ri ndiari njaga tondu ni tuonete atiriri umuthi u ona ko twathurie Raila ri mangire na William Ruto William Ruto ari o hiti na Raila ri nake ari o hiti o ingi no Uhuru ni atwiraga atiri hiti ino gwetwo William ri iyo ni njuru muno makiria ekumuria na emurire twana no hare ona hiti na Uhuru agaitwa tuthie kwi hiti iria gwetwo Raila no ndatwiraga atiriri o Raila no hiti no kiria gwika no agerege guturia narua muno no ari turi no iri turia ugo ciothe ciari o hiti whichever side tungieki atia tungiacagurire kiria gwathiete ati Raila ari hiti nguru ari hiti nguru ndihota guturia narua muno niguo tugomanie ri ni gututwara kahora no uyu tondu ni hiti ni kihiti kianari kina thakame hiyo ri ndigi guturia ona ihenya turetha twikiatha tuthire uguo njuge kwa ihinda riri ru gucoka kugeithania uguo marageithanirie ri William Ruto mena Uhuru wa Kenyatta ri maundu maria mothe Uhuru atweria megie William Ruto na ni wega ananjire nyumba itu maundu maria mothe Uhuru wa Kenyatta atweria megie William Ruto agitwira Ruto ni muici agitwira Ruto ndangihota guturutira wira agitwira Ruto ni con man agitwira Ruto aragia maheni maundu macio mothe ni tumonete koguo ari right uria a describe William Ruto ndahenanagia tondu maundu maria mothe atweria ma William Ruto mothe ni tuyoneire koguo umuthi ugucoka ona korwo mageithania nake ona macoka no ri ithuĩ gĩkũyũ tũtingĩtĩkĩra gũbuata Uhuru wa Kenyatta agĩthiĩ kwĩ William Ruto tondũ nĩ atwĩrĩte mũndũ nĩ mũru na nĩ maru nĩ tuonete maũndũ marĩa mothe atwĩrĩte mamwĩgie rĩ nĩ mahanĩkĩte koguo rĩu thaa ici ona korwo we ageria gũcoka kũrĩ ye amenye rĩu ithuĩ already twĩkĩrĩte mũkonde 2022 tutiamenyaga William Ruto wega nĩ ũĩ rĩu na hĩndĩ Uhuru atukani tũtingĩiguire wega mũno no rĩu thaa ici already we have confirmed ndamwigĩrĩire kĩgonyo ũrĩa mũdescribe that is what the man is already tuonete uguo tũtingĩcoka mwena ũcio rĩu twagĩcoka mwena ũyũ ũngĩ rĩ tũgathiĩ na mbere na kũnyitana mũno makĩria na twanyitana mũno makĩria rĩ nĩgetha Gachagua kaiga atĩrĩrĩ harĩ andũ aitũ marĩ na niĩ nĩho ngũikara okorwo mũtiende William Ruto rĩ ona niĩ ndikumwenda na ndikamũtwara kuo na nĩ wega njĩre andũ aitũ atĩrĩ kĩrĩa kĩratũma Rigathĩ etĩkĩrĩke mũno kĩrĩ marĩ nĩ tondũ etĩkĩrĩte gũka kũrĩa andũ ao marĩ ti ithuĩ tũthiĩte kwĩ Rigathĩ wa Gachagua we nĩwe ũkĩte kũrĩa tũrĩ agatũkora kũrĩa tũrĩire William Ruto na tũkorĩra maheni make nĩkĩo kuona Rigathĩ nĩ ahĩmbĩirio mũno tondũ ningĩ nĩ marakĩonanirio camba wa rĩrĩ mũndũ gũtiga mũgeka mũtune na gatiga power tondũ andũ ake nĩ marega kũheo kĩhoto kũringana na merĩirwo rĩ ĩyo ti njamba ĩyo nĩ njamba ĩtũ twarie matu andũ aitũ nĩ mũndũ ũngĩhokwo tondũ nĩtuonaga atongoria arĩa angĩ a region rĩ aheo kĩndũ ahĩmbagĩria nda yake tau Raila rega gũtwara andũ haha maandamano akĩmahenia ngũmũtetera nginya maũndũ manyu makagĩra mũthenya ũrĩa haurwo gathimo kamwe tu magĩthiĩ Mombatha atigire andũ matawa-inĩ andũ arĩa othe marũgana matigire matawa-inĩ na we agĩthiĩ akĩheo kĩrĩa aheirwo na akiuma irima ndikananyita rĩu Rigathĩ wa Gachagua ti mũndũ wa mũthemba ũcio na nĩtie nĩ mũndũ wa rĩrĩ kũgera kũrĩa andũ ake maramwĩra haha nĩho turenda wiki atia turenda ukigere na nikio riu twi thutha wake by the way na there is no conflict Uhuru wa Kenyatta ni aritaire siasa the only person who is politically active in our region it is His Excellency Rigathĩ Gachagua and there is no any confusion nikio twi behind Rigathĩ Gachagua William Ruto Uhuru wa Kenyatta no agithana Ruto agienda no ma consultane uria megwika ma agienda he's a retired politician twita rurire tutie na bara nake matua maria mothe angitua ri riu ni make kiumbe na family yake politically we are behind Rigathĩ Gachagua tondu riu ucio ni muthamaki uri actively in politics for now na turi hau ri ta riu riria kuria mundu kiukane ta Uhuru na Ruto na Gachagua mari kuria Embu ri nitwonire atongoria makuru makiugiririo na uria gwakorwo gugika ati gutiri undu Uhuru tondu no ni nginya uria Uhuru nake akenereirwo ni andu Uhuru ndekwa affect ground nginya Gachagua riu nino njuge hatiri undu Uhuru eko affect na kiria gigutuma ndaka affect undu ri matua makwehera kwi William Ruto ri bururi wage mari ni andu matuite na ngoro ciao ti mundu wa merire tiga he muthenya Rigathĩ okire gitwa tume thirikari-ini ona ni oraimirie aratukora atukoria tumite already tikanwanyita so na tondu andu age manio meturire matua magutetia thirikari ya William Ruto na kumieherera mona ni ya maheni niramahinyiria na kumuragira nginya ciana uguo na nikionire kuria Embu Uhuru agwetwo ni mamugiriirie Rigathĩ agwetwo ni mamugiriirie Ruto agwetwo matiamugiriirie na nambia kwaria makiehera
uguo ne gukwania atiriri there is no confusion in Gema community. They know who their enemy is. It is very clear. Ni maramenya thuito ni William Ruto. There is no confusion. Nikio maigereire makereire Uhuru maikanana Rigathi Ruto ambia kwaria makiumuruka makiambia guthii to ni maramenya ate thuito ti Uhuru thuito ti Rigathi thuito ni William Ruto na mundu ungi o wothe ungitikira kuhuthika niwe nikio Kindikiri atakenereirwo ndagire gukenerera tondu ati ni athuritwo muno agire gukenerera tondu ati ni etikirite kuhuthika kwi William Ruto na mundu wothe rahuthika ni William Ruto ri thiini wa kirima kwa hinda riri iyo ni thuito tutingiamba kumurehe thiri-ini ni gutucokia irima-ini koguo ni kuga tariu uguo Uhuru makingiona na Ruto ni kuga tariu niu nake giake nitagi guthii uguo gite riu ningi tondu uria giatete Gachagua kwa tu hana taro riu gitigitwo riu Mount Kenya hau ni ho ngwenda kuga atiri tondu kaira tuingire githurano-ini andu matiendete Uhuru wake matiamwendete maramwendire thutha-ini onoka kuritaya na akira na maundu mahorera uguo wothe riu urenda kuga rumena ruria rwari kuo hindi iria atuhea narrative ya baba yahota gucoka anyitana na Ruto riu anginyitana na Ruto ri guthurwo ni guthurwo na guthurwo ni tondu wa riri atwirie ino ni hiti no iturie thutha wa miaka iri ri to confirm ni hiti toigana ni Uhuru ni watwirite wega twambia kumwenda ni tondu wa riri ni to confirm ciugo iria twirite ri ni ciama nikio twambia kumwenda riu ningi angiambia gutucokia kwi hiti atwite ni hiti twirite ni hiti ni kumenwo ni kumenwo wega biu na no riu andu akiri mano no matikire thoni na matire rucio na kumena Uhuru na kumuruma matikuonio ni kawira marutire miaka iri mithiru maruta wega kihinyio Uhuru arogama mwena uria marathie mwena uria so andu akiri matiwe gwitua so okoro Uhuru wa Kenyatta ndekwenda gu face thoni tera ara face tera time ri na iconoko icio na andu ri ni akiri o arakirite ri akiri oro uguo atige kwihaka giko na guthie kwi William Ruto otherwise akone go proceed athie kwi William Ruto na mautania wira ri riu giko kiria kina William Ruto ri onake no gukigia tondu ngithie kwi ngurwe ri uthikira-ini kia ngurwe ri ukununga tayo ona ukiendaga na utekwenda ukununga tayo uguo thaici William Ruto ni anunga ta ngurwe tondu ni hakita giko kingi pio agatondora agatogota uguo Uhuru guthie kwi William Ruto ona ndegubatara ithuĩ tumurume agikinya uguo ekununga tayo kiu kina William Ruto na ambie gutogota na ambie gutondora ona tutamurumite ithuĩ na Uhuru ndagikorwo ni guthii aragithi gutetera gicigo kia Mount Kenya ringi ukorore ringi ni gukiheo atongoria a Mount Kenya wira ta ringi kukiri na muhuhu amurwanyi na muhu ni megukorwo makiheo wira ndona ka undu ucio gukorwo ukiguna Mount Kenya undu ucio ndugukorwo ukiguna Mount Kenya na ndirenda kugira ha kamera-ini Uhuru wa Kenyatta ku negotiate murwanyi na aheo wira thirikari-ini ri undu ucio nduri handu raguna muikari wa kirima tondu muhuhu ari aheo mucara ri arinukagia gwake na muka o ta uria wahomea reci aheo mucara ainukagia gwake kwa murume ndaragira Wanjiko kiria kingiguna muikari wa kirima ni riri maundu make mangirorwo ri megi uhoro wa urimi ri megi uhoro wa kahua ri megi uhoro wa macani ri megi uhoro wa barabara ri megi uhoro wa biacara ri megi uhoro wa githomo ri megi uhoro wa mawatho na mitaratara ya kugathikwo igwitikiria Wanjiko hota kura biacara yake hata na mihinga ri hau noho Wanjiko angigunikira na thirikari no mundu umwe kiumbe for information DPP ginyani umuthi undi Isaac Mugai kijana msafi ingineo wira ni William Ruto mutirateithika thina wage madona thira tondu ndahe wira ni thirikari ya William Ruto ri mucanda inukagia kwa mukutumia kwa na ciana ciakwa ndikananyita Wanjiko wa Murang'a ri ateithirikana ki so thina uria twinaguo twita andu akirima ri tita wa Jaruo thina wa Jaruo ri ni mundu umwe wao aheo wira thirikari ni makahorera noguo niguo ngombetie kuga no riu ithu andu akirima turi andu oge kidogo thina witu ndukoragwo wohanitwo na individual it is not about personalities thina witu ni communal so ti mundu umwe ati kana andu atano maheo wira ati tuhorere ni mathina maria magomeire community yage mari mathina macio mangisolvwo ri itura ritu na community itu yagerwo ni mahinda na wagerwo ni maundu ri hindi no tuge ni twateithika no andu eri kugeithania ciana ciona brother ciona aria nyina maheo wira mutiri handu mugikuyu ateithika na njuri atiriri ni turonire after tuona ngeithi icio cia kuria ri mundu gwitwo Mheshimiwa Moses Kuria ni arakiyumiririe na arakiuga ino ni imwe wa njira iria cia gugikorwo tukinyitithania a Kenya na kuiga ngurani citu kando niguo Mukenya aguneke hihi ngeithi-ini ici ri no ukorwo kinyita mundu gwitwo Moses Kuria guoko uge nima Uhuru wa Kenyatta magithania na Ruto ri
hari na uiguthanio gukorwo kuona ni guteithia Mukenya Lucy no wana no rimo no hinga ucio ru ni hinga wa teti Moses Kuria akiaria uguo ri ni hinga ni mwana siasa hinga ni kiraria uguo Uhuru na William Ruto kugeithania ri hati handu Mukenya ateithika Nwanyita maundu macio mararairie boardroom ri nio mwe niki maciraga ndikanwanyita na thina na twena gwata Kenya ri ndurehetwo ni Uhuru kwa kwararia na mundu gwitwo William Ruto for information William Ruto arabatara kindu gitagwo goodwill ya Kenya thuru kuhitukira magoti and tools of power na twamuheire tumuhea magoti maitu na twamuheire wathani atongori on behalf of us uguo kwaga gukinyanĩria ciranĩro ciake kũrĩ ithuĩ rĩ hatirĩ handũ Uhuru wa Kenya atarokĩra ndikanwanyita and therefore gutiri ngeithi ona imwe cingirehe maendeleo ucio ũkoragwo ũrĩ ũhinga wa wana siasa matongoretio nĩ Moses Kuria that is hypocrisy in our politics hatirĩ handũ na Wanjiku arateithĩka kana ngũrie DPP tondũ ndũkĩrĩ mwana no ũgĩthomete onawe rĩ hena kaũndũ Uhuru wa Kenya atagirĩtie gekwo kĩrĩma ate riu tondu matirageithanitie tutingĩaĩ na bara ndigwĩciria hau onani ona utathomete ona takondu athire thukuru shwari yete cukuru au ndikuo riu ucio ũkoragwo wĩ ũhinga wa ana siasa na ndirakena mũno tondu Wanjiku nĩ ohĩgĩte mutumia ũrĩa gwĩtwo nyina Mwangi kũringana na araririe rĩ na araigire nĩ wa class 5 rĩ angĩkorwo mutumia wa class 5 na ahota kuanalyze akona ũũ nĩ ũrimũ ũũ nĩ wana ũũ nĩ ũjinga ũũ nĩ ũhinga haha nĩ kũhũthĩrwo wana na ndathomire rĩ anake a Gen Z na mirinio aria mukiri graduate mutigibatia gukiana kora humu na makiria na mukombora itura na mukombora bururi witu na community itu so ora chuma andu ngeithi icio ri ucio ni uhinga wa Kuria hatire handu ngeithi cia William Ruto na Uhuru wa Kenyatta it will add no value to a common man bas turi o hau he mundu gwitwo Moses Kuria turakeiguire in fact ona BBI ndiari njuru BBI ndiari njuru ona ni marauga ni agirirwo icokio na andu o aya tondu mundu gwitwo our president Mugathe William Ruto niye wari muhari-ini wa mbere kurigana na uhoro wigie BBI na tukiheo maundu maria mothe moru megie BBI na riu uyu ni Moses Kuria nake na ni tukiwi makiri mwena umwe na president ni arakiuga ona BBI ndiakiri njuru hihi niki kirathie na mbere riu hau uhoro wigie BBI BBI ni kuri maundu mona kama arateithia Wanjiku na kuri mangi magikiaragiria uhoro wa kiria sharing of power matara kiguna Wanjiku imwe kwa imwe na gukiri maria makiguna Wanjiku imwe kwa imwe tariu okorwo ni taundu megie uhoro wa ugai wa kigina mbeca igakũringana uria andu makiri aingi iyo yakiri njaga na BBI Wanjiku tu amiregire o Kuria uyu hinga ici matongote na William Ruto ri no ma politicize nyamu ino ya BBI makiaria maheni matheri nyamu iyo ikinungithio nginya ikinungithio maigu tiri mundu enda gutukutanio nayo kana kumikuireria ndikanwanyita kungikinya mangena ni njega mamicokie ri no mambe marehe kwi muingi umithome na one maundu maria mothe me hau thiini muingi witikire ni mega ri so be it no angikora matikumirehe kwi muingi mekwariria boardroom na mamihitukia ri twamenya mahitukia ki tutikamenya niki mahitukia ndikanwanyita uguo actually reke ngwire kaundu marua ma Kuria marandikite ri mara display uhinga wa teti tondu cio rari arona ni uhinga wothe uria koretwo enaguo hey ni thank you muno na tukieherera ndereti iyo ri ni tukiri ha no tugicokerera ringi ha riu ningi ha makanitha ni turonire makiri na makanitha mamwe na riu maragithite kura State House na one gukionania nta magako magisupport thirikari igakuka gukigia njatu kana riu nginya ya makanitha ati guko kwina hujia amwe mbeca na magathie makauga thirikari ndireka wega na wega na angi makauga nginya thirikari in fact mutigatwirire maundu mangi abani muhingie maria mekuo aya makiuga o ri angi me State House makigira mbeca iria ciracokio makigira mbeca iria ciragicokio ni njatukano ya kanitha kana andu maratongorio ahunjia maratongorio niki eroreri a show ino itu ya baratha ri ni moe ne tugaga atire thiini wa show ino o tole tugire ni kuri atoti tukunia na kunda ngutumeri ona mwena wa kanitha ri dutigitwo na thutha ona guo wina tukunia na wina kunda ngutume na tondu Jesu ogire ngano ikurane na thawani ri ne amenyaga atiriri ni gugoka ahunjia agwituma na kuitiriria maguta na ni gugoka ahunjia akwaria mana kihoto na kurugama na uhoro wa ma Jesu ne amenyaga uguo nikegire ni kuri gakona na ngano na gwakona thawani ona umuthi turaria ri thiini wa makanitha kwina ahunjia ngano na kwina ahunjia thawani ahunjia thawani ri ni aya mararugama na mbeca handu ha kurugama na kihoto ahunjia me mwena wa ngano ri ni ara mararugama na kihoto makaga gutia mbeca ndikanwanyita tondu
na nĩ wega ndarĩrie haha guo thĩinĩ wa media twĩna ahunjia category ithatu ahunjia category ĩmwe rĩ nĩ ahunjia arĩa mataragia ũhoro wa ũteti mafocusaga na kĩndũ gĩtagwo Bible reading na kũhunjia kiugo throughout their life ndukamona kamera-inĩ makĩaria ũhoro wa ũteti ahunjia acio nĩ ega tũtirĩ mbara nao nĩ kũrĩ ahunjia angĩ nao arĩa maimagĩra thirikari yeka ũru rĩ nĩ maimagĩra makaigana haha nĩ mweka ũru thirikari yeka wega rĩ nĩ maimagĩra makaigana haha thirikari nĩ yeka wega acio nĩ ahunjia ega bado tondũ mara exercise right yao ta Kenya tondũ ona nĩ maikagia kura na nĩ harĩ ahunjia category ya mũico ya gatatũ na haha nĩho hena nginya maihũria ndua ahunjia arĩa matakaimĩra rĩrĩ kwaria thirikari ĩgĩka ũru ahunjia matakaimĩra rĩrĩ andũ a Kenya makĩhinyĩrĩrio no mũthenya ũrĩa magetwo mathiĩ State House makaneo bahasha nĩ ũkamona mahũng'ahũng'ĩtie thũnũ matangatangeretie mathuti State House mathiĩte kũgĩra mbeca ndikanwanyita hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka kwĩna mahoya rĩ tondũ nĩ kũheanagwo allowance Woko mutireke aru ando itu ndemere uria guthia tondu ni ngoretwo have been around for a while so I know some of the things that goes around hindra meto kura State House ri ni maheagwo kindu gitawo allowance hindra meto mahoya ri ni maheagwo kindu gitawo allowance riu gwe category ndaria ya uhoro ya gatatu ya hunjia umuonaga hindra mathi State House kuhoya umuonaga hindra kwina kamucemanio ga thirikari tondu ni mekuinuka na bahasha no ndukamona hindi ona mungitama ngo muthire ona thukuru cingicinwo ona atumia itu matema ngore mathamangiro magaikio kware ona ciana citu ihuro rithathi ndukaigwa maritie acio ni ahunjia category ya muico na icio ni cio thawani acio ni ahunjia kunda ngutume acio ni ahunjia komerera acio ni ahunjia riri thata cia kiroho tutikumeta thata cia bururi tutikumeta thata cia bururi icio ni thata cia kiroho ni thata cia kiroho tondu thiini wa thi ya kiroho gutiri kindu magaciara na gutiri kindu mari maciara ni thata cia kiroho matirugamaga na uma matwaraga nda ciao o kuria mariona kindu na ungithoma mandiko thiini wa Isaia ri Isaia ametete ngui itari magego na itakugaga wira wao ni kuria ikangorota ikahuna igakoma na wira wa ngui ri ni gutuika murangiri hindi ya gwoko gwatire ngui ibatie kwaratiki mwene nwanyita riu tondu matiaragia ria kwina gwati bururi-ini ri Isaia ametete ngui na ndukuona ahunjia amarathie State House kari aria marakihoera bururi na aria makikorwo metĩkĩtie atĩ mũthamaki ndagĩrĩirwo kuorotwo to mũthamaki agĩkorwo athuurĩtwo nĩ Ngai emwe kana mũru by the way tondu na ahunjia by the way tondu ahunjia ange othe nĩ turona by the way marauga maundu matirekĩka wega ndona atari o manyitĩrĩire riu bururi makauga na mahoya ona tu ahunjia ona gũthiĩte ũrĩa reke tũthi kũrĩa State House tumera ngori ĩno ucio no muhunjia no muthamaki ũgĩthurĩtwo nĩ Ngai ruto ucio nĩ ũhinga na nĩ kĩrona nginya andũ aingĩ mũno thutha nĩ maumĩte kanitha-inĩ mũno niĩ ndirĩ ndĩrauma kanitha ndĩmĩcriticize na ngamĩhũra ndĩrĩ o thĩiniĩ no thutha andũ aingĩ mũno maumĩte makanitha-inĩ nĩ ũndũ wa iũndũ ici kuma kĩambĩrĩria ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Old Testament athamaki na anabii marutithanĩtie wĩra no marutithanagia wĩra ti me kindu kimwe muno occasionally hindi ria munabii ona hena undu utathi wega bururi-ini ni ahuthagirwo ni Ngai kwira muthamaki na gacira gaka na gaka na gaka ti kega twakagera tukumirira hana uguo ni kuga atiriri thiini wa nginya Biblia ri anabii ri mariho magakoretaga athamaki riria marora njira ndikanwanyita no riu aya hunjia turario horo a kategori ya namba ire twacio wa njira wira ati ni kuhoya State House na kĩ ri acio riu ri marakobia acio ni ciana ciao angikorwo matirarumira example ya anabii arĩa marĩ kuo arĩa meraga athamaki mwageria bũrũri haha nĩ mũgũtũnina Ngai araiga mwagere no nĩ mũkũra njĩra aya maretua ahunjia na anabii rĩ marahũthĩra uta example angikorwo matireka anabii atene ũrĩa mekaga kugeria kũrũnga athamaki tondu aikorwo wĩ mũnabii na ndũrarũnga mũthamaki rĩ wĩra wake nĩ gũthiĩ kũnyua ndibei yake rĩ katarĩ ũgwati mũno nĩ ũĩ nginya Biblia-inĩ athamaki matiathiaga kũnyua anabii matiathiaga kũnyua ndibei ya mũthamaki matiathiaga athiĩ kwĩ mũthamaki athiaga kwĩ mũthamaki kũmũhe ndũmĩrĩri immediately agacoka agekatia akahũndũka na nĩ maraga nginya indo ciao ahunjia twĩnao ndakwĩra ma category ya gatatũ rĩ thata cia kĩroho rĩ ũmũthĩ marathiĩ State House makanyuana na mũthamaki makanyua ndibei ya mũthamaki makanyua mbeca na mũthamaki thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ mararũmĩrĩra mũthamaki ũrĩkũ nĩ twĩrwo na maremwo nĩ gũcokia kĩũria kĩu metĩkĩre o nĩ thata cia kĩroho na ndiretigĩra ngiuga ũguo ndamũria niĩ ndigathikwo nĩ ahunjia ngathikwo nĩ ciana ciakwa
na hujana mako mathiko makwa nera mona nenjaragia ma tondu kuria hujama njira nenjaragia ma acio ni mako mathiko makwa ala maiganira mahura matikanoke no ngari ukahumbeta ka huo eni koguo to nginya thiko ne muhunjia ati niguo karumbeta ka huo kariuka ati ungia thiko ne muhunjia karumbeta ka huo aria ange makiriuka yo gatigo kaburi-ini ka huo ithuothe mwehia na muthingu koguo ni wega angikorwo hakina hunjia marakirorera na aria maragithiete ku no wega magitucokerie maragithie kuria makirorete mwena uriku mathomete kirikaniro kiriku no ko ni amaiga muthamaki akiguo kuhoerwo tidagirwo kurio kiuria niguo na ndoko makiugite matingikero ta muthamaki na megũkorwo magĩka kũringana na magĩkorwo makĩtokora maragĩthiĩte gũkĩmũhe mataro gũkĩringana na ũrĩa gũkorwo gĩathana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũtiũĩ tondũ tũtiũĩ kĩrĩa marakĩaririe matinatwĩkĩrĩra video kĩrĩa maratwĩkĩrĩria no mbica na tũrakĩmona maumĩte kũu makenete mũno mararĩ akenu biũ ahunjia nĩ marakenire nani no nyende gũcera State House na ngwĩre kaũndũ ngwĩre thiri tondũ nĩ njĩra arorĩtwo magacanũka ahunjia acio magona makenete rĩ kũrĩ na mabroka kũu thĩinĩ kũrĩ ahunjia acio ahunjia okometwo State House ahunjia igana rĩmwe na maraneo ngiri 30 kana 20 he broka iria ciku thĩinĩ cia ahunjia cimoyagĩra ikamahe 5 na ndĩ mũhunjia ũmwe wanjĩrire he hĩndĩ metirwo State House na ciimĩte ngiri 10 mũhunjia maheirwo 5 he broka ĩmwe yacomokia na 5 ahunjia ũrarĩkũ nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ aya nĩ anabii a maheni ici nĩ thawani na nĩ ahunjia arĩa thata cia kĩroho nginya ahunjia no marahiũrania wega biũ tukibau harĩa ahunjia rĩ gũkĩrĩ na gũkũ Mount Kenya rĩ nĩtũkĩonete mũndũ ũkĩoigĩre ta Professor Kindiki hakĩrĩ na influencers magĩkoretwo magĩkĩgeria gũkĩmwendia na gwakorwo na mũhuhu atĩ hena influencers rĩu nĩ marĩhĩtwo gũkũ Mount Kenya aini aya makĩrĩ na marĩtwa manene brand na nginya andũ a media ta ithuĩ nĩkũratuĩka nĩtũgũkorwo mũkoneo indo na nginya ta kũrũria haraiga onake nĩmũkinyĩre akorwo akĩkĩgũrwo nĩmũkoneo indo na rĩu tondũ nĩmũkoneo indo rĩ ndĩrenda kũmũhagĩra nĩguo njĩre erorĩ rĩtwa atĩrĩrĩ na ndũmĩrĩri ĩno ĩkinye bũrũri-inĩ wothe wa Gema hĩndĩ ĩrĩa mũkona chuma moto mena DPP na kũrũria muone Gĩkũyũ update kana DJ Sonny M nĩ matiga kwaria ũhoro wa ma ũrĩa mareka thikũ ici magathiĩ nginya kwĩ Wanjikũ kũmũne kanya eitũrĩre ũngĩkona matiga mĩgendere ĩyo mĩega ya ũtungati mũkamenya nĩ mahũrĩtwo ngundi ya nda rĩu tũramera atĩrĩrĩ tũgambia gũpost kwaheanwo irio na gũkũ mwikira murorete muno andu aya megwitwo influencers na already mbeca nĩ citĩtwo ona kwĩna mũkũrĩno ũmwe ũhetwo mbeca tondũ Facebook yake gũtuĩkaga ĩkorwo na followers anga milioni 1 na mbeca iria rĩhĩtwo kĩhetwo mbeca nĩguo agathiĩ aga script tũndũ rĩngĩ twa maheni twakonania ũrĩa Kindiki wothe ekĩte agapost harĩa na akaiga Kindiki rais wetu naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya simseme abarikiwe rĩu comment andũ magathi maigĩte Kindiki arathimwo confusion ini ora oyo mũkũrĩno ũcio arageria gũkirĩti rĩ niho marenda mapenetrate makore Kindiki nĩ mamwendia kĩrĩma na media Kindiki nĩ William Ruto media andũ aitũ ndĩmwĩre wega biũ na mũthikĩrĩrie o mana niĩ ndikamũhenia influencers ya Martin wa Janet na kũrinwo arĩa angĩ influencers na aini arĩa othe mũkuona makĩaria ũhoro wa Kindiki mũno makamũtindĩkĩria ũhoro wa Kindiki nĩ marĩhĩtwo na makĩendia Kindiki na William Ruto marendia ũguo ndawa ya gwĩthema tondũ inyuĩ nĩ mwĩ wega biũ thũitũ nĩ William Ruto nĩ tondũ wa gũtũragĩra ciana na gũtũhenia mũndũ wothe angĩhũthĩra onake nĩ thũitũ tutikumaraga tutikumahura bara ya mwĩrĩ tone ciana citũ tutingĩenda mathire no tũramera macagũre ũndũ ũmwe metekere kũrĩa mbeca na magakira tutikũndũ mangĩtwarwo maneo mbia makarĩa magakira no arĩa othe megũka gũtũhe ũhoro wa Kindiki aini influencers meũgithie no ahunjia matharara matone ũhoro wa Kindiki mũrege mũno biũ mũtikamathikĩrĩrie mũmetheme tondũ mena mũrimũ wa mangũ tondũ megũkorwo makĩendia William Ruto indirect na acio nĩo mekũhũthĩra magatũcokia karima-inĩ karĩa tũrageria kuma na angĩkorwo nĩ wendete future ya ciana ciaku angĩkorwo nĩ wende ciana ciaku igathoma angĩkorwo nĩ wende mũtũrĩre waku ũkagĩra no nginya tũngĩ make sure thirikari ya William Ruto nĩ twaregana nayo tora kũngĩhoteka 2027 tũrehe thirikari ĩngĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna atongoria at least mena goodwill ya kũgeria gũteithia a Kenya and it is possible na ndĩmũmagerio mũthanga it is possible tũrabatara kura andũ aitũ mũhĩge na mũgĩe na ũgĩ mũtikanatahwo ngũrino influencers na aini nĩ marĩhĩtwo mbia na marahũthĩrwo mũno
muikare mwicemba mwana mundu uroka mukamurira ta mundu ina mangu ona kungihoteka ambia kwaria ndeto cia kidiki mukambia kuina karwimbo kana mukamutigia kayariria kana mukamuingata no mutikamugurarie no wa nyumba itu to mwake muguraria na tugwika harambi ithuĩ reke njarie handũ-inĩ haitũ ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kũgũrwo ona ndũĩ no rĩu ngwendaga kũria atĩrĩrĩ ona ndũĩ natita gũkĩgũrwo no rĩu mũtongoria ta rĩu acio makindiki ũcio angĩgĩka ũndũ agĩkũrĩhe gũkĩmũposti nĩo kĩkĩrutĩ nĩ agĩka ũndũ ta rĩu tũkiuga rĩu nĩ agĩaka bara ndabatiĩ kũndĩha gũgĩposti nĩ agĩaka bara kana abatiĩ gũposti na wendi wakwa kuga nĩ ageria rĩu kana gwĩciria haha rĩ ũrĩa waiguire atĩrĩrĩ ndĩndĩnyona araigirie atĩrĩrĩ hana ta ndacokia kĩũria kĩu gĩa chuma araigirie atĩrĩrĩ ndĩndĩnyoro mũndũ ũreka ũndũ nĩ atige gũtinda agĩtũra nĩ areka we ĩka andũ mena maitho nĩ megwĩka atĩa nĩ mekuona Kindiki akabara rĩ na araka na mbia citũ cia igoti rĩ na nikio turamuriha mucara tondu turamuriha na mbia citu ri ndirabatara gutangathira andu arĩa mekuria akabara yo ri ni mekuona ni aka na nikio ndona umuthi William Ruto akigeria kuhwa mata akiarĩrĩria uhoro wa cana cina andu kuri uguo ndoria atĩrĩ na ngoro yakwa korwo maundu maya araria ni mama ndangĩrabatara kumaria akenya ni mangi maiguite hĩndĩ twa na NHF ri he thirikari irabatara gũtũra uhoro NHF he thirikari athie gĩtũhunjagĩre ndeto icio tondu already ndĩrawakagi ũrathiaga thibitarĩ nĩ ũramenya kĩrĩa NHF ĩrĩhaga na kĩrĩa tarĩhaga gũtena confusion rĩu nyamũ ĩno araria ũhoro wayo rĩ ũguo atindagĩrĩria mũno kahũa matari araria tondu maundu mararia rĩ nĩ mamaheri mangĩrĩ mamaĩ ndangĩrabatara kwaria Wanjikũ nĩ angĩreyonera ũguo mũthenya ũrĩa Chuma Kindiki agaka barabara harĩa gaka andũ arĩa meku nĩ makora nĩ aka barabara for now tũtuĩke itungati twire andũ aitũ ũhoro wa ma tutirĩ na mbara na Kindiki thĩna witũ nĩ thũyo ĩrenda gũtũnina ĩhithĩte nake by the way hau nĩ matondu wĩra wao nĩ gũtũrutĩra wĩra ucio nĩguo wĩra tũmahete na watũrutĩra wĩra ndũbatiĩ gũtinda atĩ gũtinda ona ũgĩpostwo we waruta wĩra ndũĩ nĩ tũkuona kũrĩa ground ũragĩte na gũtinda ũgĩtũganĩra ng'ano gũkũ rĩ ndagĩtarĩ ũrathondekana level 5 rĩ mũkamũrĩha na mbia cianyu rĩ no mũpostaga nĩ athondekire andũ 5 andũ 10 andũ 20 ona hatirĩ tondu ucio niguo wĩra ũrĩa mũmũrĩhĩire arutage reke arwaru makamenyaga nĩ kwĩna ndagĩtarĩ nĩ athondekwo nĩ ahona nĩ inũka ucio nĩ kũmenya nĩ kwĩna ndagĩtarĩ ndabatara gũtinda akĩandĩka baithe hau nĩguo tondu nginya ma MP wa kabara ũgĩtinda ũgĩpost yake na nĩ twakĩo na ithuĩ wakĩra nĩ tũrakĩmĩona nĩkĩo tũkũrĩhĩte na nĩkĩo tũkũrĩhĩte noguo nĩ na wakana mbia citũ na responsibility itũ rĩ nĩ matatire mũtũ kugagia ona he andũ wa ngundũra mahingũra maitho ndona atĩrĩrĩ tondu katiba yenyewe niwe tuhete hinya wa kumathura na tumathurĩte mathiĩ hau meke atĩa marute wĩra ũcio maruta rĩ tũtirarĩ nĩ tũkuona ndũĩ wa maitho tu arũthiomi ona gĩtumumu nĩ gĩkundi gĩkũigua gĩakinya bara ĩno nĩ rami ĩno anga rĩu nĩ yathondekire Chuma moto rĩ ona andũ aya makabara matiagĩrĩirwo kũhũrwo makobi by the way mundu akabara rĩ no ahũrĩrwo makobi nĩguo no ndĩrauga atĩ nĩma nĩ ya right no nĩwona ona okorwo nĩ ya right rĩ mũndũ akabara ũrĩa aruta wĩra ũrĩa tũkĩmũtũmĩte ndũĩ mũndũ nĩ ũgũkĩmũtwa nake agũkũruta wĩra akĩrutĩte mũndũ wa mũtũma arute wĩra ũrĩa mũtũmĩte arute na arute rĩ wega rĩ kũmũhũrĩra makobi ndikuona hena thĩna nĩguo ndĩrauga no tirĩrĩ ti gũkũhana ta mũrenda kũ-worship mũndũ nĩũndũ wa ũkĩmũ-worship kana gũkĩona kana ningĩ katũteithĩtie mũno mũndũ aruta wĩra na mwĩhokeku rĩ ekaga kĩndũ gĩtagwo promotion nĩguo ũguo mũndũ aruta wĩra na mwĩhokeku rĩ ndakainamĩrĩrwo ndaka-worshipwo ndakahũrwo makobi etere hĩndĩ ĩngĩ gĩthurano gĩakinya rĩ andũ nĩ makamũ-promote ta njĩra ya kũmonia atĩrĩ tondũ nĩ ũrehokekire nĩ tũgũkwĩhoka rĩngĩ hau na ngwĩciria nĩho wega rĩu nabakwo hivyo koguo no tũragĩthiĩ na arĩa makorwo makĩiya ateti maiyaga tondũ okorwo hena andũ Kenya ĩno njũĩ makorwo kũringana na ũrĩa magĩtagwo na ũrĩa gũkĩgwetagwo ona andũ okorwo hena andũ Kenya ĩno makorwo marĩ aici nĩ ateti na nginya niĩ ngĩenda kũrũgama ũiguaga ngĩrũgama ndahĩtũka nyambe ngaiye ndonge na nginya nĩguo mambaga kuga na ũngĩona makiuga ũguo tondũ hena nginya manakorwo kũu makiuga ici ngũhũthĩra nĩ ngecokeria koguo ateti nĩ andũ maiyaga mũno na ngwendaga kũmera ona ateti arĩa maiyaga ona ũkĩiyaga ndũgĩke kaũndũ
ndukirihira ciana cia itura ria nyubithi nacio igithomege nacio igagĩkorwo gĩgakĩhota gũkĩingĩra hau nacio kĩiye ndũthomithie ciana igĩthiĩ majuici ihota gũteithia itura angĩkorwo ndũkũhota gũteithia itura by the hau nĩ matondu ta rĩu ũngĩteithia itura rĩ mũndũ akorwo na kanyamũ mũhuko rĩ ona ndarabatara mbeca cia umenye nginya ona okorwo nĩ itura rĩa nyua ta rĩu mũbutĩti wa haitũ okorwo ũteithie andũ ũteithie mũndũ wa gũkũ na wa gũkũ nginya kahaitũ njĩkĩre kamburo rĩ nake akĩhawe kĩre kamburo no na bara icio nĩ cia gomana nĩ yagomana ĩni ĩyo yuma by the way ĩyo yuma by the way no ndĩrũgama rĩu na ndingaie ukagwa rĩ rũcinĩ we koguo no tũragĩthiĩ na mbere mwĩroreri witũ tugaga gũkũ tũkaga gũkorwo tũgĩcanũrana tũgagĩkorwo tũgĩkĩmenyithania maũndũ ũrĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere na he kaũndũ ndĩronire chuma juzi kũrarĩ na awareness ya femicide na ithuĩ twarĩ mwena wa Kiambu no nakuo taũni mwena wa CBD nĩ kwarĩ gũthũku mũno mwecimiwa na nĩ tuonire nginya atumia nĩ mahũrirwo mũno na tear gas na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mahũrwo na tear gas nĩ kuga atĩ nĩ mara oppose femicide kana njũragano cia atumia maretetera kwa matirenda kũragwo tondũ ona ũrĩa makorwo makiuga rĩ hatutaki kuuliwa matirenda kũragwo rĩngĩ na nginya hena mũthigari ũcio na kwanja mũthigari ũcio na no nena nyina nena sister yake ũrĩa araikania iretu akĩmagũthaga nginya mũiretu ũngĩ araikanirio ngari-inĩ na nĩ makapchetwo video-inĩ na thirikari ĩrĩ gũtirĩ ũndũ ĩgwĩka gũtirĩ ikinya ĩgũtĩki thirikari ĩno Kenya ĩno ndĩrĩ rĩmwe gũthiaga atĩa uthiaga atiriri ndikana muri maigua riri kindu gitagwo kirumi kia njira-ini niguo akora muri maigua kindu gitagwo kirumi kia njira-ini ri ũngĩagwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩkĩhoto ũmũhinyĩrĩrie nĩ tondũ wa gũtĩka advantage ya position ĩrĩa ũrĩ Ngai nake nĩ okaga akĩyonania ta rĩu nĩ mũkũririkana hĩndĩ ya maandamano rĩ sorry to say so no wega njuge ũũ he mũthigari wendaga kũgũtha kamwana na kani ya tear gas na kamwana kau kanyitĩte thimũ na bendera hatirĩ kĩndũ kĩngĩ arĩ nakĩo na araandamana tondũ nĩ right yake agĩtetia thirikari ũndũ wa finance bill mũthigari ũcio abangĩte kũmĩkunũra akahũre nayo rĩ Ngai akĩreverse kĩũndũ kĩu ĩkĩkunũka moko-inĩ make moko mothe makĩrengeka nginya thĩ ĩgathira ndarĩ hĩndĩ akona moko ndikanona kaũndũ karĩa arongoreirie gwĩka mwana wa mũthĩni rĩ akĩmũcokerera thengia mũthigari ũyũ wanũkire moko ĩ hena thigari ingĩ nyingĩ mũno na andũ aingĩ mũno mena mathĩna makoragwo makĩmaima thutha mũndũ akona tarĩ kũrogwo kana tarĩ gũthirwo kana ta harĩ andũ matamwendagĩra wega no nĩ ũndũ cimaumaga thutha cia maũndũ marĩa mothe ekaga matarĩ ma kĩhoto mũndũ ũngĩ agathiĩ akĩrĩraga kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩrumi kĩa njĩra-inĩ ndũkanahenio nĩ mũndũ ona ũngĩkorwo nĩ wĩra wa thirikari ũhetwo nĩ ũrĩ wĩigĩrĩrĩki na gatiba ĩrĩa wĩhĩtire nayo na mĩtaratara ĩrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra kũhe mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩhoto mũndũ ũyũ mwega kana mũru nĩ arĩ kĩhoto gĩa kũringana na watho ũngĩagera ũtake advantage nĩ ũndũ wa position ĩrĩa wĩ nayo harĩ maũndũ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ moka magũbuataga thutha na nĩ ũkarora mũno andũ acio mĩciao ndĩthiaga wega mũno mĩciao ndĩthiaga wega mũno ũguo ndĩmereta rĩu ndĩronia maũndũ macio atumia kũrĩa makĩrũngana wa mbere atumia nĩ raiti kũrũngana tondũ nona nĩ makĩũragirwo mũno na ũkarigwo rĩu rĩ actually kũraga atumia rĩ kũraga atumia nĩ gũkenina bũrũri waraga atumia ithuĩ arũme tũciare nĩo mothers ithuĩ twĩna nda cia gũkua mahu waraga atumia tũciarĩrwo nĩa na nathio nĩ twathira atumia mathira na ithuĩ nĩ twathira so kũraga mũtumia rĩu nĩ kũnina bũrũri atumia acio marekĩtwo wega mũno actually gũkorwo mena solidarity na kumĩra gũthiĩ kũrũngana magĩtetia kĩhoto kĩao rĩu mũndũ wa gũthiĩ kwanja kũra atumia marũngano ma atumia rĩ nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngĩthiĩ gũtua nduka cua rĩ nĩ mũtumia ũrĩkũ ũrabara andũ thimũ maandamano-inĩ maandamano ma atumia rĩ mũcinga na kani cia kĩrĩa rĩ rĩu thigari citũ ciĩna gathĩna na nĩkĩonaga thigari nyingĩ citikaraga maica mega no itindĩkagĩrĩrio kĩrumi-inĩ gĩkĩ nĩ andũ arĩa mamatongoragia tondũ arĩa mamatongoragia rĩ me maobici-inĩ mena nda nene magĩthoma ngathĩti maigĩre magũrũ metha-inĩ manyitĩte radio call wĩra wao nĩ kũmane order mũgarũ na watho ona makaruta ndoniki wake kũrĩa implement order itarĩ njega itarĩ na kĩhoto nĩkĩonaga magĩthĩnĩka ũguo and that is very wrong na nĩ ũndũ wĩna thoni mũno kuona nĩ wĩna thoni ũcio akĩrĩ nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa na maya nginya president ũmũthĩ akĩaria ndangĩarĩria ndeto ta ĩyo ndangĩgweta nona thata ici cia kĩroho irarĩ state house kũgĩra mbia rĩ nĩ igwetete maũndũ macio atumia aya maroragirwo magatemango makorwo makuni nĩ igwĩte marĩtie mũthenya ona ũmwe na nĩ acirika ao arĩa makĩhunjagĩria ona tũtigwĩte nĩ igwĩte marĩtie so nĩkĩo ndaiga hena gathĩna no Ngai nĩ akwĩyonania
na tondu ithuĩ twari kũrĩa mwena wa Kiambu na thigari by the way cia Kiambu thaa igĩrĩ rĩrĩa meka wega ona nĩmakongratulatirwo nginya nĩ atumia acio tondu nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ ona harĩa security magĩthiĩ magĩpresent their petition na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ataũni makĩhũrĩa na marĩ andũ amwe atumia rĩu nĩ andũ a gũthiĩ kũrutĩra maco ciaku ciothe ta rĩu mũthigari ũcio ũrakapture hau na no nyende nginya rĩtwa rĩake rĩkwo atĩ ũcio ona harĩa itangĩra coincide ũcio no nyende akwa kĩgeithio ũngĩhota atĩa gũkorwo gĩikania atumia tarĩ mũndũ ũmwe mwenzako ũraikania ona basically maco ũbatiĩ kũrutĩra mũtumia maco ũkĩmũciarithia mũgĩe mwana no ti ũkĩmũhũra kana ũkĩmũkũnjĩra ngundi kana ũkĩmũikĩrĩtia gacako we wĩna gathĩna we you have a problem na kwanja ũramũhũra agĩtetera kĩhoto gĩake ũtige kũmũraga nawe no kũmũraga na president ũyũ atĩ wĩ nake nginya na deputy wake na makana pastor arĩa mathiĩte kũu State House gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩrĩrĩria ndeto ta ĩyo no ũguo nĩ ũndũ mũru mũno ũndũ wĩna thoni no he mũtumia ũrakũrĩa kĩrĩa aratwĩrire atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe mekaga Ngai nĩonaga toguo wakorwo kiuga ũhoro ũcio wa moko na ndanona kĩesi nyingĩ na ngona nĩma Ngai nĩonaga na tondũ Ngai no akĩonaga maũndũ macio mothe mwĩkaga maũndũ macio mothe mũgeragĩria andũ nĩ ũndũ wa interest cianyu maũndũ macio no makamũcokerera gũtirĩ hĩndĩ ũru waku ũgwatũma ũikare na thayũ ũrĩaga gatoro ũrĩhĩtagwo nĩ maũndũ ũtaramenya nĩ makĩ mĩrimũ ĩrĩgwaga kwanyu nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio gũkorwo ũkiuma gũkĩhotomia kĩhoto kĩa andũ arĩa angĩ kũmaherithia ona kana nĩ gũtũmwo tũmĩtwo we mũthigari-rĩ ona ko ũtangĩhũthĩra your common sense ona ũngĩkĩhota kuona rĩu kairĩtu kanini ta Mombis TV-rĩ rĩu thigari cikĩrogara mũgagaikanagia rĩu ona tiga Mombis njane ndũngĩkona arĩa karĩ no reke ngwĩre tũkwĩhoka ũhoro ũcio ona ũcio ũraikirie mũtumia ũcio twĩkoka watho no gũgĩbuatwo hatirĩ watho ũngĩbuatwo ũmũthĩ nĩnyonire maugĩte atĩ ũgwĩkwo atĩ no nĩguo tũthiũ mũthenya wa ira rĩ mũthenya ndiũ kana ũrarĩ mũthenya wa ira mũthigari ũrĩa kũratuĩka nĩ ahũrire Lex Masai rithathi nĩyakinyĩtio igoti-inĩ tũtingiuga matikwerwo hatua koguo reke tũtigĩre thirikari wĩra wayo ĩyo nĩyo ĩhũngĩrĩirie maũndũ macio ithuĩ wĩra witũ no gũtũmana kanua no ndũ abata nĩ kũmera atĩrĩrĩ thĩno Ngai arana na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ a principle of sowing and reaping not buying and selling kũhanda na kũgetha ĩyo nĩyo principle ti kũgũra na kwendia ĩyo nĩyo principle ĩrĩa Ngai ahũthagĩra kũrani ti Kenya kũrani thĩ ĩno na gũtirĩ mũndũ kaima thĩ utagethete kĩrĩa kaũndũ gothe wahanda kega kana koru no nginya ũrĩkagetha na angĩkorwo ndũgũkagetha Ngai agacarithĩrie no nginya ciana ciaku ikagethe no korwo ndũrĩ na ciana Ngai ndangĩcarithĩria no nginya ũkagetha ũtanathiĩ koguo tũgĩthiaga ũguo tũkĩrĩkagĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kuma na igongona inene mũno rĩa Jamhuri Day na rĩgũgĩkoragwo gĩtabanĩrio kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi kũndũ kũĩkaine ta Uhuru Gardens na mbica iria cianjire gũthiũngũka kĩroko cikuonanagia mathenya gũtiuma na andũ aingĩ na mbica nyingĩ ona iria cikuonanagio kũu na ti kuga kĩ kana kĩ nĩtũkuonaga wanafunzi na jeshi ya NYS nĩo makiuma kũu no kĩndũ ndĩraigua andũ makĩrikome magĩkenera mũno nĩ entertainment ĩrĩa yuma kũu entertainment yuma kũu nĩ ciakenio mũno kũu koguo rĩ ndiũĩ nĩ hatũkinyĩte twĩ ta Kenya atĩ nginya functions cia thirikari na tene ũngĩririkana tene ta rĩu Akenya nĩ meyumĩragia na njĩra nene mũno nginya makĩyumĩria gũkorwo makĩina nyĩmbo cia patriotism ũmũthĩ ndona nginya andũ magĩcomplain nginya jeshi ti kũmachigi wega twakinyire kũtwĩta bũrũri atĩ nginya functions cia thirikari tũtiraumĩra na kono gĩona maheni ta rĩu ngũrie rĩ President William Ruto rĩ nĩandĩkaga speech ciake kwandĩka aca ndandĩkaga speech ciake nĩwona atathoma kĩndũ akiaria speech ciake nona tathomaga Uhuru wa Kenyatta nĩ akoragwo na nyamũ athomaga Kibaki nĩ akoragwo nacio William Ruto nĩ president wa mbere arogama hara kwa ritha igima ndarĩ handũ akoragwo andĩkĩirwo athome speech yake nĩ tondũ wa kĩ mahendo fatara kwandĩka kũrũgama ũheni andũ haha ndũrabatara kwandĩka kĩndũ tondũ maũndũ marĩa ũraria nĩ ma maheni rĩ matirabatara kũriba kĩndũ gĩtagwo facts so nĩkĩo ũtangĩtinda ũkĩandĩka no mũndũ ũraria maũndũ meho nĩ ũndũ wa make sure in terms of data and facts you are correct no nginya ũkorwo wĩna handũ wandĩkĩirwo nĩguo kĩrĩa wathoma haha rĩ nĩkĩo gĩkũrĩa ground-inĩ rĩu William Ruto tondũ akĩaragia maheni rĩ ndũrabatara kwandĩka and that is why andũ makenogetio nĩwe magongona macio matingĩthi mũndũ wothe uma kũu ekũrĩhĩtwo maigana
matano broker karia maigana matano bia cikumite ni ngiri ino imwe cikumite ngiri imwe broker karia matano na uria wikarite hakaigaine wakinya maigana matano aikare hau athikirie story aigue show mathaa matatu ainuke athie akagurire mwana iria arithio rwimbo na riu uguo ni kuga mundu ungi afford 500 ri no gitinde agithii ndugutinda ugithii uguthii gibaro-ini giaku so basically ya Kenya ni anogu ni iundu icio nikio wonia kwina itetheri na hau niho Kenya ikinyite it is high time actually by the way they don't have a choice it either metekera guthikiria muingi mekera muingi urera uraiga ndugwicoke ya muingi na thirikari but for as long as ni marehura githuri kuiya muingi kumahinyiriria mwatuka uyu wa gatagati ga Kenya na thirikari ri uguthi na mbere na kurika makiria mwecimu tukithi tukirikagiriria ri tamba umaririkanie kaundu kau twaigire no nginya ukamarikania hindi ciothe na kumaririkania guku ni twendaga tugaspire ni undu wa 2027 maririkanie na riu turaigire turi meraga o muthenya na ni tuongerera riu category ingi ya andu metagwo influencers mubunge wothe wa Saguri finance bill mugaru na Wanjiku niguo Wanjiku maica mamurituhire aria muno guthomithia ciana ciake nigio future ya Wanjiku ituike ta yaku ndera mubunge ucio ndakoherwo 2027 no nginya kainukio mubunge wothe waikirie kura ya yes Rigathi wa Gachagua inuke ni onanirie no endie mundu ungi wothe nginya mukana ciana ciake mbeca niguo nda yake hune mubunge ucio no nginya kainuka influencer wothe kana muini kana pastor kana mwandiki wa mohoro ugwitikira kugurwo ni thirikari akoro akimemerekia kana kwendia brand ya maundu ma thirikari matari mama maria mama heni niguo thirikari ituike popular arege kuhuthira kanya kau gake guthikiriria na kana kwendia maundu maria matetia muingi influencer ucio ndagarumirirwo ndakaheo kamweke Facebook akiandika kaundu uguo itho tukablock kuu uguo tukaigira kuu tukamugeithageithia ki mubango uguo tukamubanga wega line yake ndakaneo kanya ona kanini to no nginya tu unite twita bururi wa gama na twita Kenya ku make sure muoroto witu ni umwe ni ndiragubatara ni urabatara niguo twote kumairi maririku kumairi mariri twana utingania ni atwika kunda ngutume tukamuheria gatagati gaitu twana utingania ni atwika komerera tukamuheria gatagati gaitu tukamutirita thuki tukamutita thu twangethanira nayo ona ariu kanau ono ko nginya ni pastor wanyu ona ni agorwo ni thirikari Sunday ndukathie kanitha Jesu ndagoka gukugira kanitha-ini abatario ni ngoro na ngoro ikara kanitha ngoro ikara gwaku mucii ona goko tuku eni na no wega njugi atiriri by the way na horo ukinyira andu itu mundu gwitwo DPP we have a group of pastors wira one kwenderia athini mwihoko no marathi na Lexus muhunjia arathi na ngari ya milioni 20 no andu arahunjiria ri marakua ni ngaragu mundu roka kanitha nginya tena tigiti ndena nginya kibao gia kuhotha kana endirie nginya nguku yake niguo ne tigiti wa guthie kanitha-ini na athie pastor amuhera kamwira atiriri ndukamakio ni indo cia thi no cia guthira na tukaitiga guku focus no horo wa iguru muhunjia ucio arakwira uguo mandi akaroka State House akanayo bahasa ya milioni 1 arathie akarira ciana ciake thukuru ya goro muno wera kurotigana maundu mathi uthi na mbere na guthinika na arathi na ngari ya kuhaica ndikananyita ngari ya milioni 20 arara agithie kire State House na gwetha ateti mahore deal anayo tenda mahore biashara weikare maica mega ona mucirika nduhinguke maitho mundu arakurotigana maundu mathi wiririe horo wa iguru we arathi na ngari ya milioni 20 we nduri nginya ngari ona kurora akoma ni gwa ukomba so auja that category aiko muja nywa category uma kanitheo Jesu agakugira we gwaku tondu batairio ni ngoro ndabatairio ni kiungano kiu kia maheni na tuko maugiririo the no majo by the way ona ndiona ge make sense kwa ariri muhunjia okire na ngari yake kiroko na ikara hari anego tumai tuthota naki no we ukire maguru no kero urute fungura 10 ya fungura 10 leo hadi na omothe ukire mweri 12 wa December waciaritwo muhesh waciaritwo mweri cigana Jamuhuri waciaritwo Jamuhuri muthetwo mu ni tekere kintu ya
Happy birthday mheshimiwa. Katoni aure radikito. Happy birthday. Happy birthday kijana msafi. Muhesh. Ndio kumenyaga. Kamana ati andu aya. Ndio kenagia muno. Na nimure hithukira. Robo inirei. Nimure hithukira. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Moheshi. Happy birthday to you. How old are you? You know, I'm a president. Yakija watu baya. They would go now start president. Yes, na keki ratini oikaretio hau. Wana keki. Wana kumulikia keki. Kiti yo ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Ay ay ay. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Wewe ndio turagithii na mbere na show no wakiona. Eno ndikari one tukunia. Mheshimiwa kijana msafi muno. Anake turaigire no ngia tumu surprise na gakeki. Umuthi niguo birthday yake kuri mweri 12 wa December. Na kuri muthenya wa Jamhuri. Na niguo akwa celebrate birthday yake na nikio na gyo tugire ikira keki hano nginya uri rugire na ma directors ma make sure kamera icio ciothe ni cirona haha kamera cia DJ store ciothe Utire keki. mheshimiwa araigua atia riu Ndiraigua wega. Ndikwirigireire. niguo Mwakihofaniria niguo na mwagiuka ta uria Jesu ogire agagĩũka ta mũici aterigireirwo. kwanja ndaigua iga Jesu agoka utuku no waigire uguo agwa kwandĩkĩtwo Bible-inĩ No tindanira no ni. ningĩ niĩ ndũngĩtiranĩra naniĩ tondũ kanitha itũ nĩ yakĩhingĩrwo hĩndĩ ya Ndĩracoka kuma kũhingũrwo. ndĩrĩ yahingũrwo Jani arakari. Nĩ mwakĩhithũkĩra. na mheshimiwa by the way kwaria ma andũ nĩ makenete mũno na ona ithuĩ nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgĩthiaga na mbere gwĩkorwo ukithomithia andũ aya na rĩrĩa maũndũ we nĩwe weyumĩrie na ũgĩkiuga ũrenda gũgĩkorwo ũkĩraga Wanjikũma na ma ĩrĩa ĩho ugaga we ndũmakaga tondũ ona wakuo Wanjikũ nĩ ciana ciaku we ugĩte atĩ ũkũrũgama na kĩhoto na ithuĩ twĩta media twĩta show ya baratha ya ũteti twekĩra tũgĩgwĩkĩre kaũndũ at least mũthenya waku na ithuĩ tũgĩgũ surprise na nĩkĩo tũkĩrĩ na gakeki gaka tũgetanire o ndundu ũyũ rĩ reke ngwĩre nona ĩno ĩhana kũrĩca weri ti hĩndĩ ya njia ĩranjĩtie gũbanga ũgatene kũguo ti hĩndĩ ya njia Icoweri yambĩtie gatene. na rĩu mũndũ ũrĩa tũkũhe kanya kũrũmia gakeki nĩ kana gaka kanini wa Janet TV geithania kũrĩa Murega heroreri niĩ njĩtagwo Janet TV na ũmũthĩ tũgatu surprise mheshimiwa nĩ tũmwendete mũno nĩ areruta wĩra mwega mũno nĩ ũndũ wa gũgĩthomithia andũ na rũrĩrĩ na gũkĩhoka mũtigo kĩũra 2027 ka chonjo ithuĩ twĩ haha nginya rĩrĩa thĩ gakũnjwo tondũ ũteti ndũthiraga ũmũthĩ tiga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũtihanaga namba ya mheshimiwa na ũmũthĩ mheshimiwa ona kaba ũneane riũ rĩake public ona kaba ũneane public at least andũ aya tondũ hena andũ aingĩ mũno ũrakĩrĩ marakoretwo magĩtũria mheshimiwa kinya ona niĩ nginya andũ mahũrĩra arĩa mahũrĩra kuma Germany, Canada, US, Dubai marakorwo makĩnjũria ha kijana mheshimiwa kijana msafi na ũmũthĩ nĩ ũkũheana namba ĩrĩa mũndũ angĩtũma birthday gift na Wow, tukihoka ndikuhuthirwo ni andu arĩa maragĩtwetha matũikie buti. Nĩtũkora Trukora. Namba yakwa nĩ 0. Namba yakwa nĩ ona kama rĩu nĩngũtunya mũtumia. Ũmenye mũndũ angĩenda gũkũguoyohia biũ. Mũndũ angĩenda gũkũguoyohia biũ no akapcha mũtumia kana ciana ciaku. Mũtumia agĩkũinũka. Thayũ. No eroreri aitũ othe mũthenya wa ũmũthĩ we ũrerorera hau ikĩria mwĩkire mheshimiwa o kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo mũnengere birthday gift nengera na namba manengere namba ũmũthĩ. Namba yakwa nĩ 0706 227 959 0706 227 959. Marĩtwa Erutaga Isaac Mungai kana Isaac Ndongo Mungai. Isaac Ndongo Mungai 0706 227 959. Yes. Ucio nĩ Isaac Ndongo Mungai. Tuko tukimugurira birthday gift ya romio keki nĩ tũire tũtũ. Yes. Ona ngĩ no mũgũterũmia tondũ
na toromia wewe niko nini koguo mwero ni wakiona tugikorwo timu nene muno iria igikoragwo behind this show koguo riria ithuĩ no ithuĩ twakiheirwo tugikigia privilege ya gugikorwo tugigiuka mbere na koguo tugikorwo twi timu nene muno na gaka niko karast bonaga wow tukirumia mheshimiwa yes mheshimiwa ni arumio keki happy birthday mheshimiwa ni Bima Ngai roikara hamwe nawe othi na mbere na kwira undu horo wa ma thi na mbere na kuhunjia we uguo hunjagiria andu kumera horo wa ma ukirite nginya ahunjia ingi muno ukirite ahunjia mako makiendia bururi by the way we wi muhunjia we wi murathi we wi mundu mugo wa Ngai na nikio ukite nigetha uko kielimisha andu mako makimenya maundu maria mathi na mbere na bururi-ini na kekio ni ya go celebrate nigetha mwaka o naguo twaingira ndugakorwo atiri we na ni ugwitwo haria u compromise ukorwo kigurwo turenda uthi na mbere na kwira nduma no na ithuĩ ni tugukorwo twiumitie na tuthiũ tutigwitikira guthie kugurwo tugukorwo tukimurika maundu kuringana na uria mari na oho mheshimiwa KK onake ti ati ni tumuriganirwo onake riria gakona kaundu onake ndakamenya maundu maya na it's very much unfortunate ati tweka kaundu gaka mheshimiwa KK atari ho no onake ni njui keki yake no nginya ikumukinyia koguo mheshimiwa KK onawe haria hothe ukiri ni tukwendete muno na ni urutaga wira mwega onawe wa gugikorwo ukikielimisha a Kenya koguo mheshimiwa KK wherever you are we love you very much jabeta guoya ya kuria rari na mheshimiwa wa matunda mazuri ni utawira mwega muno ni na kireke ngiro mangio keki nigetha tuhorie kamera tumitharikire na thengiũ muno Kenya benumie mwiroreri ni uri muno kumutiga uguo na keki no ina murio muno very sweet keki rĩu gũcoka na harĩa thutha tondu tutirĩkĩtie show aca nĩ tũrĩkĩria hau rĩu tutikũrĩkĩria hau tondu harĩrĩ turaugire horo tutingĩheana uhoro ndũngĩthira niĩ ngwendaga rĩu tũkatĩre hau ũguo nĩgetha rĩu tũmatige nĩgetha tũgoka rĩu kũmanenge gũthiĩ na mbere kũringana na hau twakinyia tugire o kaũndũ keyumĩria harĩa andũ meka wega tũkamera nĩ meka wega harĩa meka ũru tũkamera nĩ meka ũru na ithuĩ tugaga tũtikona ũru na thirikari tondu thirikari ĩno ĩngĩka maũndũ marĩa yerĩire a Kenya ithuĩ tũngĩrĩ hao tũkiuga ũrĩa thirikari ĩreka na ithuĩ tũkaga haha ũguo kwaria niguo atiri thirikari tumiukirite okorwo ni gikomete na mundu aruta wira mwega tugakimwira ni aruta wira mwega na ni wega muno tondu ngwiciria na miaka iyo ihitukite ri gutiumirite andu mararia uria wira koguo ithuĩ nĩkĩo tũgĩũka haha ũguo na kwĩragwo mũndũ ahũthagĩra kĩrĩa nakĩo tondũ ithuĩ tũkĩrĩ andũ njamba cia rũrĩrĩ tũhũthagĩra media citũ gũkinyĩra andũ aingĩ koguo rĩ nĩ ndona director nĩ marauga nĩ kũru rĩu nĩ tũthiĩ tũrenda gũthiĩ mbaca na ndarigwo tũcokia haha nĩkĩ na ngwendaga tuge andũ aya ũngĩkorwo werorera hau na ndũ-subscribe-ĩte ũsubscribe na nĩ ngatho mũno nĩguo mũthiaga na mbere na gũtwĩrorera na mheshimiwa Kijana Msafi ũmũthĩ tũtirenda tũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ ũmũthĩ mũthenya wake wa kũmũgũrĩra thigũkũ na kuuga ũhoro gwake no gũtũririkania namba na tũrĩa marĩtwa marĩ kũruta na platform na platform kuria ungikorwo ukimurumĩrĩra na nĩ twarĩkia nĩguo thank you very much platforms yakwa nĩ Facebook Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi na YouTube Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi TikTok nĩ Isaac Mungai Youth President na tukĩrĩ na page ĩngĩ ya TikTok ĩtagwo New Gamer icio nĩcio platform iria tũrakĩhũthĩra mũno nĩ ũndũ wa kũmake sure nĩ twanĩria na andũ aitũ a ground nĩguo tũgĩũka show ya baratha tũgakorwo twĩna ũndũ wa kuga ũrĩa mũtwĩrĩte namba nĩ 0706 227 959 0706 227 959 thayũ na erehaga Isaac Ndung'u Mungai na namba ĩyo nĩ ya gũikia kĩndũ ti ya kũhũra gũthumbũra ti ya kũhũra gũtũma vitisho Ngai mũrathime mũno nginya hĩndĩ ĩyo nginya tũtoka Karanja wa Gatũnĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV nĩ tuma na mũndũ kĩũĩkaine ta Gĩkeno TV kana rĩtwa rĩake ĩtagwo Triple M na nĩ tũkiuma na mũndũ kĩũĩkaine ta Mombis TV nake ũcio ĩtagwo Mombi wa Wachira nĩ kairĩtu ga kũrĩa Rware DJ Stone M nĩ tuma nake nĩ tuma na mũndũ kĩũĩkaine ta Kikuyu Star TV nĩ tuma na mũndũ kĩũĩkaine ta VNP kuma gwa Gĩkũyũ Update nĩ tuma na mũndũ kĩũĩkaine ta Karanja wa Gatũnĩ kuma gwa Chuma Moto TV nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ Ngai amũige thayũ reke tuonane wow happy birthday nĩ njũĩ ndũkome mwahithũkĩra atĩa cokoregeria keki nĩ yaku kai tũrĩa keki kai nyuothe keki no nginya tũrĩe kai nyuothe
Yes, gatho cia mwanya muno mwiroreri na muthenya wa umuthi o ringi turi guku kwa Just Save Home Appliances and Electronics na ngihiuka guku ri ni ndona ka dispenser very unique kana ka dispenser ka mwanya muno no kaire tuthiete na mbere niguo witie ka dispenser gaka ri ndenda ngoro ngikunengera namba ya Just Save Home Appliances and Electronics. Namba ni 0720 616 hora namba yo na uge wona kwa Kikuyu Star TV. Koguo ri ka dispenser gaka ri koikene ta Saratech na ka dispenser gaka ni ka mwanya muno ono ngi compare na dispenser iri ingi tondu ukirora haha uguo ri kandikitwo hot cold warm no warora haha ri kakiri na taps igiri no ni kari no hotu wa kuruta mai mahiu fio na oho mai mahiu fio na mai warm. Riu ndenda nguonie features iria mwanya muno tondu ungirora haha thutha ri kari na buttons igiri. Button ino ya mbere ri ni ya gwakia urute mai mahiu muno mai mahiu fio ino niyo button iria urakia nayo ugatherukia mai na ino button ya keri ri ino ni button ya kuhehia mai. Koguo ri wina dispenser ino no hote gukorwo ukigia mai very cold kana mai ufio mai warm na mai mahiu na riu kindu gia kumakania muno kana kindu very unique ni ati dispenser no ri ti ya mbeca nyingi tondu ni ya 4,500 tama kama dispenser ina features ta ici ati no hote kuhehia mai fio no hote gukorwo kiruta mai mahiu irauma ciringi 4,500. Koguo ri oho ri ha iguru ni hari ungikira mai koguo woka na chupa yaku ugakorwo ukimekera hau uguo na oho ha kienda otoria urakiona ikire na ka cupboard gaka ri ni ya guikia tukombe twaku ugagikorwo ugitubanga hau uguo. Koguo ngoririkanio ringi dispenser ino iyoikene ta Saratech ni dispenser ya mwanya muno haria ungihota gukorwo ukiruta mai mahiu fio na mai mahiu na mai warm. Koguo o ringi angikorwo no wende gwitia dispenser ino hura namba 0720616098 na nguririkanie o ringi uri okuria guothe uri bururi-ini wa Kenya ungitia dispenser ino no ukorwo ukireherwo kindu ugukorwo ugika no we kuriha delivery fee na wariha delivery fee urehagirwo dispenser te no ngina hakuja wakimiona na wakimi confirm we no ugikorwo ugikiriha mbeca icio ingi. O nguririkanio ringi ni makoragwo na kindu kiikane ta lipa mdogo kana kuriha o kahora tokorwo we urutaga twira maybe ti twira urakiona mbeca nyingi o hamwe no uke ukaruta 500 ukaruta 1,000 after thiko igiri uguo ngina urikie warikia ri ugukorwo ugitumirwo dispenser yaku. Na nguririkanio ringi guku kwa Just Save Home Appliances and Electronics makona indo nyingi muno ni mari fridge ni mari kindu gigwitwo TV ni mari blenders ni mari mariko na maundu macio mangi mothe. Koguo nguririkanio ringi magikoragwo guku mwena wa Ruiru Kihunguro ando building yoikene ta CNM opposite the Mark Hotel. Oho ni magikoragwo kure mwena wa Utawala opposite the training college ya GSU AP training college. Koguo ugira kumakinyira hura 0720 616 098. Koguo o ringi turi na dispenser ino na ni ya mwanya muno. Koguo ino ri iragusevera mahinda tondu no ukorwo kiruga kahua ndagika na oho o ringi riria kariwa gakanite muno ri ino uroka o ha thutha ugakorwo ugi shift ugagiakia mai mahehu na mai maku makahea wega na ugagikorwo ukiri mundu mukenu. Ruke ure thimu ino 0720 616 098 na wahura ri ukwaria na mundu uwikene ta Madam Beatrice ina kaida kagire huko ni kwa Kikuyu Star TV tuthie